matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao etagwo Stephen Muli. Aroiga nĩ kaba ona ũguo bũrũri wĩikaire ona korwo ngarama ya mũtũrĩre nĩ nditũ, no biacara ciao nĩ irathire hathara nene kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa ira. Maroiga marathire hathara kana mũthenya wa iyo maroiga marathire hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 50. Karatathi ga 10 ndakora Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũnini wa president akĩmenereria mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Aroiga nĩ arahũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Araragia arĩ kũrĩa mwena wa Laikipia. Arera Raila, we Raila nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ikundi njĩkĩrĩre mũkana ũkamarĩha tũbeca tũnini nĩguo mathararie thayũ, na niĩ nĩ nderire Uhuru wa Kenyatta mũndũ ũcio mwagaithania nake ũretwo Raila nĩwe thĩna wa bũrũri. Aramwĩra rĩu tondũ athuri nĩ makua matiga ciana cia ndigwa famĩlĩ ciao ikũrora nakũ. Onake Musalia Mudavadi minista mũnene thirikari-inĩ ya Ruto nĩ aroigire atĩ atongoria a Azimio kĩrĩa marenda nĩ thirikari ya nuthu mũgate, no aroiga ndĩronekana na ihenya. No nake Mheshimiwa Raila Odinga nĩ aracokirie mĩario gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi. Aramenereria kĩrĩa aroiga nĩ borithi gũkĩra kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, na aroiga nĩ mekũrũgama na famĩlĩ cia arĩa marakorirwo magĩtũngio bara nĩ maabitha a borithi. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga 10. Onakĩo kĩama kĩa UDA gĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wakĩo Cecily Mbarire, gavana wa kũrĩa Embu, oro hamwe na mwandĩki mũnene Cleo Malala nĩ mararutire ndũmĩrĩri ya kũmenereria mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. Atĩ Expressway ndaigue kũhũthĩra ciringi mirioni 700 gũthondeka. Ũcio wĩ karatathi-inĩ kau ga 10. Ga 12 mũgathe Ruto mũthenya wa rũciũ nĩ arathiĩ kũrĩa Homa Bay, na arathiĩ oro rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ ona icera kũu kũrerĩkana kwahota gũkorwo kũrĩ na gĩthĩna mũthenya wa rũciũ.